Mbeũ njithi nĩo moete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri na hinya wao ihinda-inĩ rĩrĩa kũrana na COVID-19 nĩ ũrabatarania. This is not a journey that old people can walk alone. This is a journey that requires the energy of youth. Thutha wa ũthuthuria kuonania gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ moereire no ũthũ mĩtaratara ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari nĩ ĩcokete kũmakaĩra na ĩramoria marahũke na makorwo marĩ gĩtũ-inĩ gĩa kũrana na ndwari ĩno. Tujipange kwa mitaa vile tunajipanga kazi ingine. Tujipange kuangalia kwamba watu wasikabiliane. Tujipange kwa masoko. Ndio watu wakiambiwa watumie vitambaa, mchikane na polisi, mfanye kazi pamoja kwa wakati huu, msaidie wafanyikazi wa afya. Ndio nyinyi sasa muwe katikati ya kupigana na hii virusi. Woti wa mbeũ njithi harĩ kwĩyũmba ikundi na gũtua matua makinyanĩru nĩguo thirikari ĩrenda mahũthĩre gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno. Nyinyi mnajua kujipanga, mnajipanga katika matatu, mnajipanga na uongozi ambao tumeona katika tuktuk, mipango ya tuktuk, katika masoko, na jukumu ile imepata vijana wakati huu ni kuokoa sisi wazee na kujiokoa nyinyi wenyewe. Thirikari ikinyanĩirie gũikio rĩrĩa mwanya kuona bũrũri ũngĩtuba ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũingĩ ũngĩkorwo ũigĩrĩirwo ciande-inĩ ciao amu nĩo gĩcicio kĩa rũciũ. Tusipojihadhari basi nyinyi vijana wetu, vijana na wasichana wetu, nyinyi jukumu lenu ndio itakuwa kutuzika sisi wazazi wenu. Na mimi nafikiria hakuna muyouth hata mmoja anaweza kutaka ama kupenda kuwa na hiyo kazi ngumu sana. Angĩkorwo andũ ethĩ nĩ makwĩyumĩria na kũiyũkia rĩtana rĩrĩ nĩ kuga bũrũri wa Kenya ũgũkorwo wonania ngũrani na mabũrũri marĩa mangĩ harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 makĩhũthĩra mbeũ njithi. If you travel up country without knowing whether you are positive or negative, it means therefore there is a possibility that you are traveling up country to go and kill your parents or to go and kill your grandparents. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ wa bũrũri makoragwo marĩ mbeũ njithi, na ũũ nĩ kuga ũigũ wao no ũhũthĩke gũcokia riri wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.